Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Na roani ajira ni akundeithia gucanga utinatinĩria beiri niho hangia Hau niho hena ũhoro. Era kaũndũ ndaririkana. Yes. Mũthenya ũmwe mũthuri ũngĩ mũrata wakwa rĩ etagwo Mũhĩndĩ Exhauster. Yes. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthuri ndĩna kanyarĩ haha na ndarutĩte kwanyu mang'u ahetwo nĩ ng'ang'a wa njĩra-inĩ nĩguo ng'ang'a baie rĩu rĩ ngĩkira ngĩmũria taheana ũhoro gĩtau rĩu niĩ tũkĩruga na mũthuri ũngĩ mũthuri ũcio rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ke Steve ũtaretĩkia karĩwe mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ yangĩkorwo mũranyua na mũndũ na mũndũ ũcio nĩ mũthoni guo na mũthoni guo ũcio rĩ exactly mahuana Karũa na Jimmy rĩu mũthenya ũcio rĩ for example mũthoni guo rĩ nĩguo oke we nake rĩu nĩ atigana cia Mũhĩndĩ nĩ twatigana nake nĩ pastor ndĩrenda kwĩra for example rĩ Mũhĩndĩ nĩguo oke akwĩre ndĩna njohi mũgĩkĩnyue mũnyue mũkĩnyua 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 ndũĩ wa Catholic no kinya mũkĩnyua ina pastor ndũĩ no kinya wĩkĩra mũkĩnyua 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 mwĩkagĩra gwĩkĩra baba anasema mũkĩnyua mwarĩkia kũnyua mũthoni guo rĩ mũkinye ngĩti-inĩ mwakinya ngĩti-inĩ rĩ rĩu rĩngĩ mũthoni ĩtarũa kwena nda nĩ huana ta niĩ huana itarũ kana cicu rĩu nĩanjia gũcera nĩguo atĩrĩrĩ ndĩrũgamĩria ha akũrũgamĩria hage amenya atĩrĩrĩ no nyitire mũbuto tondũ akumĩte na gũkũ thutha akuĩra niĩ agambia mũbuto chipwa kusha agĩtua kũnyita rĩ ngĩcokera mũbuto wĩkĩ rĩu thĩna ndũrĩ hau thĩna ndũrĩ hau tio hena ũhoro iracĩtie agĩthiĩ nĩ ũthoni aya rĩu yathoni ya gacibũ magana manana omega maite taranjara mĩkondoro rĩ nĩ maranyũkwa matatũ haya matwendi haya kururĩra for example nĩ niĩ tũraigua rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩekire ũguo akĩmira kwari tũkĩgĩa corona aya tũgĩkua kururĩra obio twĩ hau nĩtuo tũraiga nĩtuo tũrandĩka nĩwona tũthuri tũngĩ taking notes rĩu rĩ akĩgĩa mũthia tu ũyũ rĩ yamirire akĩgĩa corona ithuĩ tũgĩka atĩa tũgĩkua mũirĩtu ũyũ rĩ nĩoire mũndũri akĩgambia ithe kĩũga gĩa ũciari ithuĩ rĩ tũkĩmaka kururĩra ithe rĩ ndarĩ kĩĩga gĩa kururĩra biũ rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ haya tũtarĩ haha rĩ nĩongire nyina akĩmuoka nyina rĩ ndarĩ mũkama haya kururĩra obio nyina rĩ yes akĩmaka rĩu rĩ amaka rĩ nĩkuoguo rĩ akĩmĩaha oha rĩu rĩ kwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ yes rĩu mũirĩtu nĩ atũthumbũrĩte hoke rĩu nake rĩu mwena ũrĩa rĩu wĩ mwena wakwa for example nake oke ige atĩrĩrĩ rĩu oke andete oh yes
na nä tå rarä nä producer. No nä å raririkana atä rä rä Yes. haha må ndå å arandetera rä Ehe. ndekire atä Ehe. må irä tu å yå rä nä ongire nyina nyondo cigä ka atä Gĩka kaũndũ. agä korwo nyina nä athirire nyondo rä haya ndarä må kamo haha rä mä hau rä u rä nake å yå rä agä ka nake å yå agä ka rä u rä naniä njä te nä mwä atä rä rä må thuri må rata wakwa ä koguo ä å ririkane harä a rä no kinya rä u nä mwä rä eke tå rä ke for example nä ta må ndå ta å yå å ka må thuri ingä enda rä u andetere Hena mũthuri haha. wä kä rä te nyä mbo ciake nguo cia å gä kå yå å ka må the å ka tondå rä we wä kä rä te nguo cia å gä kå yå å ka må the nä hathåire må ndå agä coka na å renda twä ke atä å ka må the uge harä a ndarutä irwo ndå gä å ke må the ndagä kuhä rä Nĩwekuhĩrĩrie. na Nĩ tondå we kä ahota kå rä a kå rå ma nyambo wä kä rä te nguo cia å gä kå we nä wakorwo wä mwena wa wakwa Yes. rä u pasa eke arie å rä a ngä aria ä mwena wakwa Ehe. arabu å ke wakinya haha rä å thuri Ndagä kuhä rä ria å gä å ke må the Eh. no å ke na å gä kå yå kunja Hey. kunja onja pande ndugu ndä kä gwathire rä u å ngä enda twakä rwo Mwathani agocwo abotige rå ama surprise maya na må gä kaga atä a nyama ä no kä andå yuma kå ti å uga må thuri tha må thuri thai mere o athuri tha athuri thai Thai. athuri thai rĩngĩ å rä a å njå ä na å rä a tå tangä hinyä rä ria mwena å rä a ä no ngoke na hau nä å ndå wa kinya må gä tä kä moki rwakwa rwä tagwo ndinandinä ria nĩ ngatho mũno tũkinyĩte gũkũ nĩ ũndũ na wa waria ta må thuri må gä kå yå tondũ aigua ta ndareta mũthuri mũikamba rä u rä haya nĩ ngatho mũno atä rä rä no ririkane harä nĩ ngatho nĩ ngatho mũno aciari a Microa aciari amwe na mũtumia nĩ ngatho mũno nĩ gũkinya gũkũ nĩ ũndũ wa gũgĩũka thai thai no MC rä u nä wamenya rä u nä we woka takä rä a ndĩtio ndĩrakwarĩrĩria ndũgĩkire nĩ ngatho aikari a mũciĩ ũyũ nĩ twacokia ngatho nĩguo thai twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Microa nĩ agĩũkĩte nĩgetha akĩoe kairĩtu amba ũtige hanini maũndũ maya ma thuri to ndiraithĩria rĩ Yes. reke njikarie karĩ na hau ũthongera gũkũ sawa sawa rũa nĩ ndakanjĩkĩrĩrie wana kana ndigakå bore alright nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia ndikwaria mä ario mä ingä yes na ndikwaria mũno arabu rä yes waria harä rä waria harä rä ndarutirwo kuo nĩ ngatho no nginya tũkĩigue mũndũ ũrĩa ũragĩũka kũgĩra mũndũ wake harä a ndarutirwo nguo sawa sawa hau å hinyä rä rie nĩ thengio o rĩngĩ thai athuri thai twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Microa na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni na tũgagĩcokia ngatho cia mwanya tondũ nĩ tũkĩũĩ atĩ nyũmba kana ndũgũ nĩ makinya na nĩkĩo tũkinyĩte gũkũ na nyũmba na ndoro itiumanagwo na nyũmba na mabati itiumanagwo ciakorirwo wacio mũgũnda thai thai igakorwo ciĩ nyingĩ mũkama ũyũ kira njari haya nĩ thengio mũno ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gũkĩgĩra kairĩtu gaka karũa akĩendire rĩrĩa tũtarĩ kuo agĩgĩbanga aciari moke monane na nĩ tũkenete mũno tondũ twĩ gũkũ tũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ ithuĩ nĩ tũbangaga no Ngai nĩwe ũkinyanagĩria rĩu kũratuĩka atĩ ciakinyĩte cigana kũringana na riboti itũ nginyu rũa nĩ atigĩtie nyina wangũ nengera iratathi rĩu rũracio rũu akaĩtie thĩ na mbere rĩu nyina wangũ we mwenyewe no ũngĩmenya ũrĩa mandĩkĩte iratathi rĩkĩrĩ haha yes na ndacũthĩrĩria no ũnyitĩrĩre hau ũguo yes nĩ thengio mũno nĩ gwatuĩkĩte kwĩna harika warĩ ũrute nĩ kwarĩ na ũcũrũ na nĩ kwarĩ na
na muiretu kwari na kiarie na muiretu na kwari na muiretu wa kurutwo no akugirwo nyina na nyina ni ogirwo no riu ni twarora tukona ati mwari wa maitu kana muthuri uri ongita my brother in law gacaja makaria ruwa agutarageria hau mbere hindi no makugwa amunyita mubuto ni urorirwo ndi uhoro we thie rĩu ngũkwĩrĩte ũndetere haha kũgucio kĩrĩa nĩho ngwendaga ũkora njarie ma ndikwendaga ngano nyingĩ uge atĩrĩrĩ mũthoni wakwa rĩ nĩokire akĩngucia thurua nĩagucia thurua rĩrĩ ndamakire mũno nĩkĩendaga rĩu handũ ha maũndũ maingĩ na tũkinyire gũkũ icio nĩ kweherio tukiuge atĩ pastor cokerio kenya gĩake nĩguo abotige thengio mũno mwathani arokuharĩra mbembe ndaganu wone gwa kũrekia mboco nĩ ũndũ wa kũhitha thoni ya mũthuri ũyũ kũu mwari. Bwana asifiwe sana. Asifiwe sana. Asifiwe kabisa. Asifiwe sana. No ririkane pastor arĩa mahunjagia magĩthiaga vaci-inĩ yĩ gũkũ twĩ kwa mũhunjia no tũhĩtũkĩre tũkĩhagereire ma kabisa nĩ arĩkũ njokeria ngũthomere uguo nĩ niĩ ndĩrathoma mohoro o nĩ ndĩrathoma Bible we nĩwe pastor. Yes. Haya tuthome ibuku rĩa Johana kamwari ga 3. Yes. I mean John 3:16. John 3:16. Na kwa ũrĩa Ngai endete bũrũri ũyũ abotige na kwa ũrĩa Ngai endete kĩ bũrũri tacokera hau na kwa ũrĩa abotige na kwa ũrĩa kĩ tathiĩ na mbere na kwa ũrĩa Ngai endete bũrũri ũyũ akĩruta mwana wake akĩkatia akĩruta mwana wake wa mũmwe akĩruta mwana wake wa tacokera hau akĩruta mwana wake wa mũmwe nĩgetha o wothe nĩgetha akĩruta ruwa harĩa mũrutĩire asante sana harĩa handũ ruwa arutirwo nĩ mũthoni we hau nĩho tuma good akĩruta mwana wake wa mũmwe akĩruta mwana wake wa mũmwe thiĩ na mbere nĩgetha nĩgetha o wothe amwĩhokete thiĩ na mbere ndakaga muoyo ndakaya kĩ ndakaga muoyo thengio agatũra tene na tene agatũra tene na tene thengio amen hallelujah hallelujah yes asante kuri ma pastor mangĩ Rosemary ũkoraga pastor nĩ arahunjia ũyũ nĩwe pastor nĩ niĩ mũkarimani no gakora mũkarimani rĩ nĩ araria mũno gũkĩra kĩhunjio nĩ arahĩtũka jamu nĩ ararũga ndarama rĩu nĩ ũkũhunjia of course hallelujah takĩrĩ na ihenya kana niĩ hunjie no we nĩ wahana pastor nĩ niĩ mũtaũri all right asante Mungu kwa kuwa hunjia na gĩthweri niĩ ndaura na gĩkũyũ good hallelujah mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV asante twĩna pastor witũ all the way from Yugoslavia hardware Haruai naenda Kiugo Kasarani branch. Asante sana. Nitasoma neno na sikai sana manake najua muko na kazi za kufanya. Nĩngũthoma Kiugo no ndigwĩkara mũno tondũ ndĩramenya mwĩna wĩra wa kũruta. Ninajua ya kwamba umebarikiwa ukiwa nyumbani kama fan wa Gĩkũyũ TV. Nĩnjũĩ nĩ ũrarathimwo wĩ harĩa mũciĩ wĩta fan wa Gĩkũyũ TV. Lakini kumbuka unapopatiwa muziki hapa. Ririkana o rĩrĩa ũguo ũraheo rwĩmbo haha. Ndio tutazidi kubarikiwa pamoja. Nĩtũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo twĩ hamwe. Na tukimaliza hapo twarĩkia hau tutaomba pamoja. Nĩtũkũhoya twĩ hamwe. Mungu awabariki. Ngai amũrathime na mũngere na Jesũ atira kũrĩa kĩrĩma igũrũ. Nĩendire Jesũ atĩrĩrĩ inyuĩ mũikaraga kũu rĩ nĩmũgathiĩ na mũgambo. Ngoja kidogo. Hihi no mũhunjia. Enda ukae chini, Mungu atakubariki. Utokee upande hii. Maũndũ megũkinya hau mwĩroreri. Maũndũ megũkinya. Maikrua. Iyo kanda rĩ. Tatukunyire ngita ĩyo ĩ. Ũgĩkunyaga akĩhunjia kĩrĩa ithuĩ tũkorwo twĩ backup. Ni we na nĩ one. Hallelujah Baba. Hallelujah Mungu. Sio kawaida nyumba ya Bwana kujaa kama ni wengi wamekutwa na magonjwa ya COVID, lakini wewe ifukulia magerio-inĩ mangoma Jesũ akĩnjĩta nĩguo ngagae muoyo akiuga nĩ akandathima ndatũra niĩ ndĩmwĩhokete ndikiuma
otandadimete Jesu sisudahoya oradimonewe dinguma otandadimete Jesu dahoya oradimonewe dinguma. Godie nangari ninge wakwa mochiendo magera ngondoro aragu ya mwake viragana twale angaita na managu na mianga uota cia theine twathomaga ibuku-ini tongiareire nyama kiare kiama kiandea nongai ario hinya muoyo noguo wibata were managu kometiga mweondo toro were managu kometiga mweondo toro kwa iwa neimba tigetie thikwe mwakwe ari undu aregete ona kuria kanyau gokoerogano rwa ng'aragu ya mĩanga yo haria kanite na gutiari na kindu wathie kwa iwa neimba tigetie thikwe mwakwe ari undu aregete ona kuria kanyau
tiga mweondo toro wele amanagu kome tiga mweondo tiare na kendo wathie kwa iwa neimba tigetie thikwe mwakue yari undu aregete ona kuria kanyau ngoronga manjokia ngatho kuria aciari akwa na cucu atuni ona njeri wa njama nikunda ngekira ta hindi ya wihuge mukuria cia muini mwaria cia kwaitiuru wele amanagu kome tiga mweondo toro wele amanagu kome tiga mweondo toro matwaretwa karunguve kanyomba kamagotoni karunguve kanyomba kamagotoni nikega koja mwina korona muriri kana mutari muriri ene torathire gatondo na toracoka toraeho tokeruitherie twakinya mucie keroiga getingirua na riri ria minyongoro ritoi handabu niki handabu ciao no gwikia nyama mihuko nikiega matindaga makirira sirona ruche matindaga makirira makioranagia mekamo itwe koimare neguo tuonage tukiohana cindiria neguo tuonage tukiohana sabuta ni wegega hau ni twambiriria riu ni hega agatungu keiro ere kerare ire nyama cia nderi nyama cia thira kerare nderi eno kioge atuma mwalimu amunyo magego no kioge atuma mwalimu amunyo magego nikiega rehe tari gutathio kundu rehe Kia mangu motijo kusokera haru hato maru keire tu kere aga tu keiro ere akerare ire nyama cia nderi kerare nderi kioge atomaro amunyo magego no wega ekera chandeiro kao aine kwa aveni wathikereria keo anokokoko he wathikereria keo anokokoko endo akoranaga tondo ari muriu endo akoranaga tondo ari muriu endo akoranaga namu endo akoranaga namu
inekero ite dhambite maitho kiona thuri atatu alikana guka atumitwo ni ithe wa muhiki wakwa arua na mituki mekwenda ruraji ngekirange thikirange oria ingimera irikana baba kometio Kenyatta andu anjiguire thani anjitie ruraji imenyaga wega ndina thina muingi ngathie kwa baba munyinyi ngamuhe ohoro ucio orekana kindu anginjikiriria tondu niwe twatigiirwo ni baba munjiari titungiona thina tuthiage gwake nathie kwa baba munyinyi anjirie ndangenda ari ciana nyingi atarĩhĩire cukuru irigithathi rĩake rĩna mũhiki gũtirĩ kĩndũ atwarĩre aciari ake Ngai ndakuhoya ũtũiguĩre mahoya kĩhoera ũnitarĩ wĩra ciererie mathĩna maingĩ kwao mĩciĩ na maũndũ maingĩ megiĩ mbeca oi baba nĩ wandeire ũkĩmenyaga ũrĩ baba mũnyinyi wandekereria niĩ ndĩo nĩ thĩna tondũ wa baba witũ nĩakuire aregetonga kĩnene gĩa itũũra waga kũndeithia no ngateithia njiarwa waga kũndeithia no ngateithia njiarwa warengete kũnjĩra atĩ nĩũkaniga ngĩkũrutĩra wendo wakwa thito ona ũrĩa warĩ thegi ngĩkũnengera nokainamia karamu atĩ tũtigane ngũria hii wandĩkĩte kobe cigana tondũ rĩmwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa rĩngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa nyũkwa nyiri tondũ nĩo matũmire ndonye mũtondo-inĩ mwarĩ wa maitũ anjĩrĩte atĩ ũrĩ mũgima atĩ nĩ hinya mũno kũndekia bara na kũnogoreria ngĩrwo ndũturuma na rĩu ũraturumwo nginya ndĩ tũngĩathire kwa nyunyu gwakenaga mũno ahanaga ta mũndũ marĩ na nyina nĩanyonagia na ciĩkwa atĩ ndĩ mwene mũciĩ nokĩo ngũthĩnjwo nĩ ngoro tũgĩtigana mũgogo ũyũ wa wendo mũgithi ũrĩ hinya ndĩraigua kĩongo gĩkĩgamba mbugi ndageria kũrĩa irio ngaigua irĩ mũgagaja ndageria gũkoma ngaigua ngĩtwo nĩ ngoma kĩvata kĩa matuko maya nĩ twithiti na rumbaca na andũ mwere maitũ mainaga twithiti na rumbaca kĩvata kĩa matuko
kabuine atuithiti na rumbaja nacio nyana keisi twe nacio gotire orero yoro anjora wamete yoro anjora no thivoti gathabo Devi Moini DJ Smile Alfred Kahora agatutura Dr. Edgar Ndege modo tari hau ni makombe is my friend aria au kangi kabejo kare ke hari ndago to mamuthuri tarehe andu mone ukirehe kau ke hau kenyamu-ine kiu kenyuero kanyuero ga oh kanyuero kenyewe kabejo geta kabejo ukahagera mbere wendu ngiorio ni kamera geta kagucia oi akada o wathuka rimwe ateta handsome boy nacio nyana keiria twe nacio gotire orero yoro anjora wacha yoro anjora no kabejo Kahora na tuwa nturiethera mwana kicio handu tungimwariria kaundu taka no nierwo niguo ni ngoro ni rohora gutumira kari jabe jabe cia mugambo ni undu wekira kiria muhunjia ndekego ni wanda nginya wahuana tamburi iria ibuku-ini ngai arathite Nuiko kinya ni acenjia mugambo. Mimi ni mchungaji, nyinyi ndio wanakondoo, nasema tupatane pamoja tukiwa kwa safari ya mbinguni. Tufurahi pamoja, na kuna namba pale ya kuangalia talanta namna inavyokuzwa 07 mtandao ni 746 na basi ile namba ambayo basi mwafaa kuhololela pale katika ile harakati ya kufanya mambo basi ni 0746 690 alafu kuna 934 pale. Wewe ni urahigisha andu 0746 ile nduzi ya kugwarana lakini ile upidupindu iko ndani ya maudhui ni katika ile hali ya kamili urojorojo. Utaona utamia hau utaminywa pia ni moja 0746690934 0746690934 tafadhali na wega tukione twari hathi timeno ndigakihore ona turehera haha thake ndai ona dereva wa pickup aragio huko na mbere ria turienda na gita ni itu ona utuika ni rari hu hau ni ho riu turakinyira tuiguire itha maheana na kamendio kagairwo nako mwathani mohe no marathime wagega gukiheana no ango gakĩiguĩrwo tha mwathani mohe no marathime tware matega mbere yakuwe mwathani nĩ thigino ya mĩgũnda tũragutegera mwathani mohe mo marathime mwathani ta Samueli aigire ta ndĩranjetereire kĩrĩa kũnjĩra mũrata wakwa ndakũria ũcokie ta Samueli ũka nũmĩrĩra ĩkambata mategia andũ ũka itambũra waku na ndũgacoke thutha wa mindũrũ ya Catholics andũ a PCA reke tũikare na haha igua ũka na hatirĩ mũndũ ũroka Jesu nĩ mwathani reke ngwĩre gwakanĩte mwaki ũmũthĩ moto ona arĩa othe maratũma message tũraciona no tugire ũmũthĩ mũringo nyĩmbo ciromanĩrĩra handũ ha tũthome mũno rĩ mwambe mũigue maũndũ andũ taya mũkĩmonaga kũ nginya nĩmokiona kwĩna lockdown kĩ andũ taya Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ maũndũ maingĩ no na to behind the scene igwe arendia guoya yes
Yona akadiko igwika ne kamemeke jokia. Kameme akadiko jigwa. Adu marari wewe ne kiara igari uro bikareka uguo. For example, niguo thie wathi. Niguo. Kihi gia kunu kihi no kihi. Yes. Kiuge ati baba niguo thie wathi. Na tondu wi muthomi ni tuthia ritaru ithuĩ for example no heana example tanie ngithoma. Nuonaga mbũri ya ibuku-inĩ ihuana pastor tarame wani iria kirite ihuana mbũri iria ya ibuku-inĩ. Here is Mr. and Mrs. Kamau and their children. The boy is, the baby is, the mother is, the mommy is nyokwa. Reuwe kere akoda kuga gwa horo wake hi ukithie utwarite ngari ogu arurumia ri ukienda guthi ugukura ri kihike menya ni wathi na ni menya haria nguhutagia we kuhuhure kuhuro kaigwa ukithie tagambai riu nigetha riu mwambiririe igongona mugambe ta ngari kihuhurwo riu wamenya riu tene he andu waigua jiho agapa hena aria batoe nie ndi ndagitari uria riguo thomeire tiga ndi ndagitari aria batoe tiga hura ngita riu ndi ndagitari hena tofauti ya uthuri hena nawe muthuri nawe muthuri wathi uthuri-ini Ashokera hau muthuri riu hena tofauti wa uthuri hena uthuri rege for example no korwo ogithie supermarket wirwo ukwenda uriku ni vision 2030 ya maikorwa no yende andu riria makorwo riu me digital ugathio ukagura ugakanyakanya ndio kila kitu ni gukanyakanya sai ni gukanyakanya ki ni gukanyakanya ki ni gukanyakanya bathi ni gukanyakanya thimo ni gukanyakanya ukaiga ukorio ni muthungu rigi wathio America. What do you want? I want udur. You want udur from where? Where are you from? Kaiga I want udur from Kangema. I'm from Kangema. Ukanegero ragaba. Haya, that is from Kangema. Okay, Syria. Makoria, where do you come from? I come from Mangang. Mangang. Yeah, we have it. We have it. We have a lot of stock. You know the COVID-19 here. Okay, from Mangang. Aboy kare mangu mani. Jokie mangu. Eka mangu. Ngari batiriri. Imagine ti ataina to timenyaga. Ana ndu wamenya. No we ri tondu we na ngaro ngeniri. Ni urenda ri wa China to ona yo ndikamenye. Ni wa China ukigatiria. How is China? Eu ukanegerwa wa China. Muire tu okagwa kuna ni rigire problem ya guthuria. Rege muthenya wa mbere ni nditi ya mbere mwathie hane minu na mutire rege muithiramu aithiramu no amenya haria ni ria mbere mwathie hane mu ukerwo ni wa China riu wa China niguo ndeciragia riu vision 2030 no ni thirikari kiria contract ndecirie riu wa China ri wathie ni muiretu mwathie rege ngekore problem ya guthuria ni preparation ya ugambia na mbere na haha kwa Gikuyu TV. Ucio ni uthuri wa Guangzhou kuria China inside the city. Kigonyi. Ye hana ta mundu ararira mani nyumanire. Ni ni kuma na biu kumukana. Marothuria gukumia ndugu yangu. Asa. Wa. Hapana hiyo. Aya nia. Tere. Na niguo wikirite nguo thaka ukamachithia kiratu na niguo ukuthukirie. Kama wacha vinege Fefe Ribbon, thank you so much. Niwageithio ni Vincent na Shikona Jerry wa Farmhold Ventures Limited makiri mitabo ini natukaririkania mwiroreri Steve. Dr.
Ventures Plaza mwena wa Ruiru Town mwiroreri guthuka second floor na uhoro makiria wa Farmhold Ventures Limited niyo marugamĩrĩire tabarĩra ĩno na no wega ona ithuĩ tũrũgamanie nao o wega na mena project ya Matu Town 10 minutes from Matu Town 50 by 100 nĩ ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtano hena 150 160 170 180 till 190,000 na ũngĩgĩthiĩ na mbeca ciothe no ũrengerwo ngiri 10 na no ũgĩkorwo ũkĩgũra mũgũnda waku 140,000 ririkana ready title deeds ciekuo na mũgũnda ũyũ nĩ freehold ũhoro makĩria hũrĩra Shiko 0700670220 project hiyo ĩngĩ nĩ kũngwĩra rũa nĩ ngamũtwara na andũ acio angĩ wa njĩra athuri na mũkĩnyite nginya imwana ici ni tawa mĩtĩ ũguo nĩ arenjera nĩ akwenda kamũgũnda ni yes good very mĩgũnda ĩyo ĩ harĩa 6 kilometers off Kangundo Road na kũu kwĩna thitima barabara ũgitĩri wothe nĩ kabisa na thimetwo na dimensions njega mũno ni 50 by 100 ya ugo to kugaga sewerage ugo to kugaga gutwara nĩnjũĩ nĩ gũtwara wone maũndũ macio mothe na bei nĩyo ĩramakia andũ nĩnjũĩ harĩa wakĩte hau nĩyo no ũgũre kanyamũ gathiĩ nja ya Nairobi mũgũnda ũyũ ũrauma 600,000 na no ambe wĩgĩre deposit ya 200,000 nĩguo 600 only hatirĩ milioni ũragweta handũ nĩguo ndoria atĩrĩ wecua gathoma ngai thoma hau ũraria ũhoro wa kĩ ndĩraria ũhoro wa Farmhold Ventures ngiri magana matandatũ only nĩ harĩ na ngombo no ambe ũmaringe 200,000 icio ingĩ ũrĩhe ina period of 1 year 200,000 ũguo nĩ ũkũrorwo na ritho rĩa tha wega mũno wega pio pio nĩ warĩtie ni ambĩrĩria kwaria na kwĩna ready title deeds na mũgũnda nĩ freehold kuwa atĩ no wake kana wĩkĩrwo kwenda na mũgũnda as long as kwĩna neighbor he mũndũ wakĩte ũgĩakĩtwo development ciekuo rĩ ũngĩthiĩ ũĩke kanyamũ karĩa getagwo gugure gugure kagugu kau rĩ ũngĩ miminda rĩ no gakuonie nĩ gwakĩtwo yes ũngĩgira ũmetambo ona Fred Kahura tondũ nĩ akĩaragia marĩ ihinda ta rĩrĩ ni Sandpark Kenya Fred Kahura ni hihinyai kwĩna wĩra wa ma ũrore kana nĩ ũndũ wa ma kũndũ kũu rĩ kwĩna title ni ready title deeds na nĩ freehold atĩ woya mũgũnda nĩ ũgwĩka ũrĩa wothe ũkwenda gwĩka naguo na no kuo gwekwo atĩ atĩ ona corona ngĩũka o hau nona nũgatanga andũ anyu ona no oe hurumbarũ wĩra imwana ona handũ hake rĩarĩ amũgoteni rĩ arĩa bas reke tũkĩhang'ĩta kompyuta na rwĩmbo tũhang'e na andũ nĩ magĩkenio nĩ ũhoro wa rĩu kuma hau rĩu mũtikandange ona tũtingĩgeria tacokie rĩu harĩa rĩu twambĩrĩrie rĩu andũ arĩa rĩu aya rĩu twine nyĩmbo cia andũ arĩa arutu mbũri 0746 na warie tarĩ aria wĩ sexy no rute tũmaitho like you know like huoneka ndĩ mũrũme guo no jarie sexy kana digana arabu rĩ ũnjorote namba ya mzee the guy with green and white na kita ya R&B nĩwe ũcio namba yake nĩwe ũroraga maũndũ nĩtwathiĩ mũno bro what's popping Nairobi nĩtũgũkĩte wega no he handũ twagĩkinya nĩwe ũroraga maũndũ ma aya thoma rĩu ũmere ma kwenda kwanyu kuma haha rĩu andũ rĩu mambĩrĩrie nĩguo tafadhali nĩ ũndũ wa mathaa macio mothe nĩ ũndũ wa gũkĩrora na ritho rĩa kuongererwo mangere thirikari I tell you tafadhali nĩ tũrore namba ĩyo na njĩra ya mwanya tuongee kisisi 07466909 nĩyo ya M-Pesa 34 nĩyo rĩu hau gũikia ona nĩ ũngĩandĩka harĩa ũrĩa wandĩka kanyamũ karĩa andĩke aherie rũa M-Pesa ndũgĩtũinĩre tũinĩre rĩu na ithuĩ twĩke kĩũndũ kĩu Ndare nilioneke figa na wewe
muria gucoka kuigua ni muka wa kiari igitwo ni suga mami muka wa kiari yangoni bisaga rimwe na kiari ngimekicio tukwekoria kweli na kiari na nie na mang'ore ngoiga ii ni kiari o ti kiari ambia wega ndaenirio nĩ kĩviga na werũ ngĩithio nĩ kĩrangi kĩu kĩa thayũ ona ikamũkaguĩte ngĩmũhuria gũcoka kũigua nĩ mũka wa kĩarie ndaigĩtwo nĩ cuga mami mũka wa kĩarie yakonivisaga rĩmwe na kĩarie ngĩmĩkicio tukwĩkoria kweli nĩ kĩarie na niĩ na mang'ore ngaiga ii no ti kĩarie ndwarithagia ta nduthi ya kũhũirwo kũmumunywo matũ mũtwe na ngingo gĩkoniviconia kĩnjĩ ta kĩarie ngĩnjio rugarĩ mwĩrĩ ĩgĩcuka ndaigĩtwo nĩ cuga mami mũka wa kĩarie nĩakonivicaga rĩmwe na kĩarie ngĩmĩkicio tukwĩkoria kweli nĩ kĩarie na niĩ na mang'ore ngaiga nĩ kĩarie no ti kĩarie ndare video vixen kĩarie gwĩkĩũndũ ngĩrwo make kinyokuge ona kũrĩaga mĩra gacuke ũtukũ kwĩna kĩheho gũkiura mũgĩetho rugarĩaga gwĩ na kĩarie ndaigĩtwo nĩ cuga mami mũka wa kĩarie nyangonivicaga rĩmwe na kĩarie ngĩmĩkicio tukwĩkoria kweli nĩ kĩarie na niĩ na mang'ore ngaiga ii nĩ kĩarie no ti kĩarie Muthoni wa ndangwa uria twirigite nae amumbeka ngoririkanie uthekenda kũgwagwa Muthoni wa ndangwa uria twirigite nae utugi ware munene anyakenywa na iretu na kanda cia tene inagamere utugi ware munene wanyakenywa na iretu na kanda cia tene inagamere na kuna Muthoni wa ndangwa
magambo utune na roiro na rwangiri ni na ciothe ni magambo muti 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 muti
aciari umatwarire igoko ya mwaka na tukagura migate na cukari muratokimenya nĩũgũcenjia riti tũnyoni wale thutha eributio yetu na mwari atatu na ndereva kari no utana atutihe nagia itwaragia
nagia itwaragia ma kare gugekuhenia igugekatia gikaetekirira ibugwikenda guthira indi mujama mundu taiyaga mundu utanyuaga bangi igara kana njohi ino karwara uyu tipo maraya indogitaga na ndari uthu na mundu mwanjĩtĩkĩria indaiga thai njoke njuge njũkĩtie mwereirwa ĩra kana warera ciana ciene na mũndũ egũciarĩra ĩrikwetagwo gĩcokio ĩndĩ mũnyama mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga bangi igara kana njohi ĩno karwara ũyũ tipo maraya indogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ mwanjĩtĩkĩria indaiga thai njoke njuge njũkĩtie mwereirwa ĩra kana warera ciana ciene na mũndũ egũciarĩra ĩrikwetagwo gĩcokio ĩndĩ mũnyama mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga bangi igara kana njohi ĩno karwara ũyũ tipo maraya indogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ
gĩtĩri-inĩ nayo mĩhũmũ ya mũndũ ĩgacoka kwĩ Ngai andũ agakathe na gũthaka nyaki-inĩ yomaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩao gĩkahora. We Rocio Guesangere Thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie ũremi wanyu nĩerimoe mĩrango ya igũrũ. Oi, Kĩgoco Marathon Saturday yako haha kwa haha show. Hai. Chairman na team, thank you. Achele tora lemo. Samaria, koke matea, atoira ne mueraga, muerire yo tamaki waigo, ate nyokuhereire, otro ore mi wani, niendi moe, eroko waigo, emenike, acho, chimora, ay, yes, ati,
cio ngoro cianyu cikare haha tũrĩ Mike Roa Team United States, asanteni sana. Rambo Black Coffee. Ay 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 ay, kwega chuma chuma, koro ya kwega ikawe kaigwa wega, amuhono kia. Kiwasha kushika. Ay, tagongo kuma kwa ndo wangai. Asante sana sana sana. Thank you, thank you, thank you. Tafadhali makofi kwake Mike Roa. Times 5. Tunataka kuona tu emoji twa kuhura makofi. Na nĩ twakorwo na very good time. Mathaa matano mwiroreri 5 good hours. Not just anybody who must studio. I tell you. Nĩ kĩrathimo gĩa Ngai gũcokanĩrĩria andũ a bata mũno. Oh yes. Makarũgama mbere ha nĩguo mũkene mwe hau mũtigane na stress ya kĩmũki gĩkĩ gĩa COVID. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ makena. Ofio. Kabisa. Na rĩkuma na die hards meha itangĩtiga nĩ tondũ wa wendo matwarana na ithuĩ moja kwa moja hadi tamati. Yes. Thengio mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Sonia Gracie wa Naivasha, Miriam Mayeye Gĩbĩbĩri Ben Jenga Sidai, mũndũ gwĩtwo Ephraim wa Mai Kagenyi Mali Boro wa Pipeline, Samido DJ Serious, Lucy Karanja, mũndũ gwĩtwo Queen ya Kim, Nehenamsi Joke, Steven Maina Silva, George Muturi Isaac Gĩkonyo wa Gari Gĩtaũ, Jose Kim na mũndũ gwĩtwo Joseph Kirato Triple M, Cecil Wageshi, Sam Kim, Paul Maina Kada ya Gĩturu, Wahume wa Gatanga, Kasmol Kagudu, Chico Mwas, Rahab Mwaneki, thengio mũno makĩria Gladys Hope, Favor Chris, Peter Mwangi, thank you so much. Prince Franco Watash, Wambo, Kamauna Jemo Bridge, hamwe na Winnie Muirore, Sonia, na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Yule Mpolo wa Gĩkĩro, Queen Flo Gaceri wa Gatũndũ, Esther Gakuru Kago, Ruth Karani, Liz Shicks, Judy Kameri, Shiko Kenya, o hamwe na Henry Kibe. Acio matũrana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thaa 4 nginya thaa ici cihanda thaa 9. I tell you. Na aingĩ tutangĩhota kũgweta nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩguo niona ngũkĩra ihenya mũno. Njuge jeshi yakwa yothe ya Waiakiwe, Ann kwanja wametenia moe. Alright. Atigire guthie wira auga kana gatikuonga. Wow. Aromere Mad Muthurioti Roa. Jeshi yakwa yothe haria Roy Sambu Zimmerman Mirema koguothe nginya ka West. Thank you very much Kiambu Kitengela Ashaka ndigiaga kumugwita. Oh yes. We don't take it for granted that korwo mitambo-ini ukagura bundles ugakia TV yaku mugacokanira nginya mikawa-ini mutirore nginya manyumba manyu. I tell you. God bless you all. Mike Roa. Yes. Thank you so much. Gatho cia
Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu.